mutite gwaku ni muthuri wa gitio oke gwaku murianire gwaku compound ya gwaku Wendo araga mburi riu ni cimbire mbecia yes oina kindu raheana tuzamanie Dani Park kundu aiguria maitho guo nduri kindu urona tiga mathai ena dawa kibugu kia dawa nendia iretu akwendia kou we urage nacio ukakunjethera mutumia wakwa na ciana ciakwa mori Ngone gutana hite ngaigua atiriri athuri tuikaranagia nao kana arata yako moke turumanire na muico reke ngureho na hindi ugatuika ni ukagurirwo ri ndui ni ugetana ithe tiguo ukigurirwo hau no iguaga ngunyangano karia karagurwo kari gako na mbiri tokago girokoria ate au ngoretwo honi itangera kwanea andona kanyana kainama tu metete riu tondu kwina uthoni gwaku urakendia mutumia wao safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka mwena uria ungi wa gikundi kia wini kia John Njagi Kanunga Sisters rawacio marina rwimbo rwitagwo ithe wa Kamaki na ona ithuĩ nitwekĩra mũkonde mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũtarĩ handabu ti mũthuri wĩna decorum nĩ mũthuri wĩna insubordination nĩ mũthuri rude class nĩ mũthuri tũngiuga ni rude class of course faribo fio athiriri ngai mundu ngwera mwana waku na ni mutuga ati ai thiba ukiri athuri mwe makiagire handabu bio matikoragwo na handabu na ndakwĩria ngĩkwĩra ona gũgĩta gwaku macera gwaku rĩrĩa ũtarĩ ho rĩ mũkĩra ũkaigua mera na mori ci gwakata kwanja metaga arĩa aku na mũtumia waku mori na hĩndĩ ũrameteire mbũri otanayo rata wameroka tũrũmanĩre na magokaga mũno na andũ acio magoka nĩ ũndũ wa gũkĩrehe rĩngĩ tũthani na gũkĩbanga kametha wega na nĩ ũkũigua mũndũ akiuga akaiga macemania rĩu kũrĩa magĩtũngana magerana na gwake ti kũũru ng'orire kũndũ kũu ũgĩcoka ũkaigua atĩ ona kĩirĩtu gĩake kĩa wĩra ndakĩonire gĩca ndaiguire tarĩ kĩmũgĩthi waga ndabu Mesi mundu witite mundu gugwita gwake ndui mburi ya gugwita gwa mundu gwake mucii sitio ndo na kirabu ati ukura tukatucamania bypass tukarianira mburi ku na ukwira gwakwa hau mucii uke gwakwa rukonjo-ini ukatutindanie turumanire uka gwakwa gate green cia gwakwa mundu akareka nginya uria nyama ya thuri enda mukaria nginya mutura agacoka agagũikũrũkĩria mũgacoka mũkaima mũgeithanĩtie wega mũno mũndũ anyotokete kuma mũthenya wa Saturday Sunday nayo rĩ yakinya rĩ nĩ ithuĩ acio o harĩa tũcemanagia igũrũ nĩ niĩ wa mbere kwamba kuoya thimũ mũthuri kũhana atĩa gũtirĩ na kaũru kota kĩrĩa ũrokĩra waiguĩka ũhũrĩkĩte o hwaĩ ndũĩ nĩtwatwarithia mũno nĩ twatindĩka gathuri nako rĩ nĩ gatana ngũicia he andũ karingĩte mũkũyũ ona nĩ noguo ndĩrecirie kana kĩndũ kendetie ũtana ũcio ti wa kawaida ũcio ti wa kawaida ona niĩ ndĩrakĩrigirwo mbũri ĩyo ĩrarĩ yake no gĩtoero ta imagine mani na ngoima kwagĩra nĩ ũronire guoko ngoima kwagĩra ihu na gatũmũndũ tũu tũrakarugĩire tũrarĩ chonjo nĩ tiki ona ndĩroire namba anake acio nĩ moĩ kwĩia mbũri nĩ ũraumĩra ngwĩciria kĩndũ hei kĩndũ ithaa rĩmwe kana merĩ tũtigĩtũngane basi ũka ĩni aya mũkarĩkania a few minutes later niĩ ũrakũigua ũmũthĩ ndikugĩte tiga nĩ wahũrĩra ndikugĩte nĩ ngumĩra niĩ nyumĩrire nyonire atĩrĩrĩ tondũ andũ akwa nĩ mathire rĩ andona niĩ ndingĩtinda hau mũciĩ ndaiga reke nyumĩre ona ndakorwo ndekĩra gakĩrĩa
nirakorwo ndekira kamugio ha kidogo ariko wekira kanyaro kindu kina thubu ni ura ndiraigua nie ka twikire kiria gatumbukiza we biribiri oja etoria eta John hau eta John tutie gitindika twatindika muno ni ndiraona kumenya ura ndirakinyire ni ndiramenyire ni ndiacoka gukira uguo ndarora iguru ndona ndi gwakwa ndarigo ndacoka ndacuthia nja ndona mataka ya me hau ndwe ndikiaragirio ndiuragio kuria njereirwo riu na makiuma ni ndinamenya tondu acio riu ndwe ni makenenehire mathire na kimero tutindinagira mukiorania kuria matinda kagutakiagira hwai akwagira ni kwagira ni reke nguri ona ni ni kwagira nyotoke nyinukite ndi mundu munyotoku kurari kwega gathuri na kugukiagiria maundu gugichachica mituko ya indo haria ona kamuratina kaudio kuria kararutite muratina ucio urari mwega muno urari mwega ndaurire hicho itha inya ndiraigua ndahinguka ngatu ciothe ngai ciothe ciahinguka garutite wira mwega muno eni ndainuka ndi munyoto ndainuka ndi mundu mwega mori cie kou mori ndwini na ndiro mama yake by the way ni ndiramionire na ni yuretie wega mameo yuretie wega ni by the way it was the first time yes ndwini tusemanagia nake kuma bypass akwende mucokobe akwende mugiye ndimutakwende mutie namba ni by the way natiganira ndacokera kuigua kimwitania na mwana ndiraigua tonyina wa uria wa matini hau ri ni tarakimenyaga mani ni ndiragiciragio nake ino mugeni ucereire kuu kiuru kia muthemba ona mama yake ucio no mutumia wake ni twonanite nake hingo ingi twathiite othoni wa riri wa Kamau aya tungicemania wrong side ndigi ya kumiunira ritho ni aikore muthuri wetu omwita mu oke aigoro kehingo gwaku oke ingire aikara karo konjo-ini ataburura mbaru na giciringi na atura riu ndiariki uhoro auga mama ya gwaku ati mangicemania kona-ini nju ndagia kumunira ritho akiuga nginya ni ararira muiritu wa wira ni aramuhoyaga namba kundu kuu kurari kwega by the way no hena kamugithi kena ko kaiuritie wega muno na ko ndiramenya kiria muthuri ucio maheaga ni ta ndiwe ucio ni norithia no na muhiku wa wira ona mukane kugeria mubaruya ucio no kiwe ni mubaruya tiga ni guku masikuibe marakwira ri ona kiwe ni baruya yo negacoke kahura njuiri box wega athondeka njuiri wega na ina ndonyi na cimairwo na magego ma white no kwanja tiga oguo keni na kio ni kiria nyendaga kia mbembe ya githigu nikio kiu ketaga kinjuraga nie kunja no ni ndiroire namba ndimihurira muthenya mwa yo sande muri kora na haria kihunguro aya rungu agitaraca aikore muthuri aitura ati murata waku urendete muke murumanire gwaku aokire kurora atumia aria me gwaku egiro kaigua atiriri uyu ungi nake riu kaigua ria na kundu kou by the way kuo ri pata ni wakinya haha ni wonire haha rwimbo rwi ndirahitukire haria hake murango-ini nui ena iritu agima mwiritu akiona njua ni arikite university kaitara kimuonire akiina rwimbo haria by the way warora mundu ucio kadeo ucio kauga thurire kaikarite wega mori kenacio ona kundu kuno tukwenda tucerange we ni tuguceranga tucerange kundu kuwe tuma tukauma kwenda na manamba watiriri ona no githure ko githura no thoni wa gathuri kau aiko uri othoni uri kwau atakiri othoni lakini rari ore kuhenia mwarigu akamuhikagia weekend ucokeria bad na ni wathuri ati mutite gwaku
nä må thuri wa gä tä o oke gwaku må rä anä re gwaku compound ya gwaku we nduonaga mbåri rä u nä ciaimbire mbä cie okoina kä ndå raheana tå cemanie ndani baki kå ndå waigå ria maitho å guo ndå rä kä ndå å rona tiga mathai ena ndawa kä bå kä a ndawa nendia nairä akwendia kå u wä å rage nacio ũkakå njätĩra mũtumia wakwa na ciana ciakwa mori aingo nä gå tana hatu gå tana hä te ngaigua atä rä rä athuri aya tå ikaranagia nao kana arata yakwa moke tå rå manä re na mũico reke ngå rehe na hä ndä å gatuä ka nä å kagå rä rwo rä ndå nä å getana githä tiguo å kä gå rä rwo hau no iguaga ngunya ngano karä a karagå rwo karä gakwa kä rokoria atä au ngoretwo honi itangä ra kwanä andona kanyana kainama rä metä te rä u tondå kwä na å thoni gwaku å rakendia må tumia wao waigua ithe wa Kabaki oi rä andå wonaga hau atä må racemania na må ndå anganakå må racemania nganakå rä u mwä te gwaku ndå må ä wega atä nä må ikaranä tie nä må menyanä te mä eri ĩtandatũ å inamia å kainamia mwarä gu agä te kana wakarora å kona haha ona itegå tinda ngäenio gaka må tå ona å kuä gaka nä caimo gaka kana mutumia aku acokete muikarite nake akuragia kae andå arä a å retä te gå karä tondå he må ndå akoretwo akä må hå ra thimå atä no wä tagwo ng'ania thä inä wa arata aku arutire namba kå atä maå ndå marä a akoretwo akä nyandä kä ra kana akä njä ra agwo ithe wa Kamaki rä ogopa sura bwana ogopa Kenya ogopa hawa watu wona he må ndå hau atä kiugithagia hau atä anga nä wa andå na wa andå kä rå gamithagia hau anga akiugaga ngatä ake gwaku kå gä mä hirigo kwä na mä haka kå gä mä haka athuri acio wonaga mwerä ti athuri aca nä fashion tu ä ya andå tangä menya nä andå a mä themba ä rä kå no nä tå koma twa andå na å rokire hau å ramakenio na ndå gå tikä gå ragwo kä ndå endagä kwä ri å rä a mokaga ogana makä ndå ogä tera makä ndå na Viceroy arenda må rutä re matero å kå nyua njoi ya gå kimwo å kå nyua njoi ya kå handwo we kå nyua njoi ya kå handwo asante sana tutajikakamua nitakushika mikono tukivuka kwa barabara waseme chenye wanataka nitakufungulia mlango wa gari waseme ulinikalia mimi nitapika nitachemsha mpaka gwasi let them say what they want to say lazima tutaongea mimi na wewe ni kama shada na pete mimi na wewe ni kama gekwa na mukogogo yes ano kwa andũ makoragwo marĩ oru mũno na gũkũ nginya na gũkũ icagi-inĩ mangĩkuona na gũkũ ũguo tarĩu mũthiĩ na nyina wa Ngarĩ na nĩ mũndũ kwĩna rĩngĩ nĩ kamũndũ mathomaga nako wakũmũcemania nako thaa 11 karakinya harĩa gagakinya harĩa ũkaigua kata reke rĩu ko tararirikana nĩ mũngai mũngai kwarata mũngai no ũcio mwĩ nake rĩrĩa ahiki akugaga nĩ mũtumia Adikwenda ngoma we kwenda no mũgakua ume Nairobi kawĩciragia gũkũ ithuĩ tũtige kwarania wendo na mũkehekerithia jeans au ihanaine mũrenda gũtuania kĩrĩu kanyuĩte tũmacoi twakwa
akwana na mwathoma nako eri acoka ona na murakinya no nyira ngari na nä kå rä a gä cagi-inä yes andå acio matiagaga thea ona angä by the way matigå gä ka atä the won't they will not call you yes no nä gå kä igua gå gä kä rwo ona arä a ndona makinya gå kå titongairia itonga nä cia taåni nä ciåkire iria cia redio matiagå ka gå kä hå nga gå kå nä getha magagä twanä ka You have no chills. Yes. Ona goko. Ona goko. Yes. Uko igwa mundu akuria na ringi ni akuona ukaigwa akuria na ndiye Phyllis ndimenyaga. Ndimenyaga. Ndiko igwa mundu akirete ugo nene wa mugurira. Yes. Kaigwa akuria kagathoni aturaga ku. Gathoni ni your girlfriend. Kamule gathoni uriko. Your girlfriend tu nda kuria horo waka. Ndirigite kumuona nake. Ni ndeto ire kuri wendo nywe njohi we niki. No ria mwiki ucio by the way umunyita ukirora nyita nyina ngari ndimenya gitumi. Yo mukwagiriria. Ani wa mugurira. Wagura. Ugetha wita. We uka. Yes. Joyce igirita ruta. Umwandikire. Ukaigua. Uneke kadauga uru by the way na no gukiaria kia maitu brother we kingiriria tuona Gachagua na raoire musamaha. There are people. Yes. Na wacha nikwambie mapenzi huwa inauma watu sana. Yes. Mapenzi huwa inauma. Kinyona kukwanyu estate. Yes. Mapenzi huwa inauma. Akira kaigwa ndare igwa inegene kou. Ndare igwa ugitana weja. Yani akarigagwo kamuoparetaga atia. Ati ginya kwanyu gutire gwetanwo kwanyu ati kwaranirio. Ati kwa ati akarigagwo how. Yes. How do you operate? Kwa kwinjeria kiwa ati kai sweet twenda nari. Kai tworaga mundu. Tworaga mundu. Niki kiratuma mugie na kinyongo. Yes. Muko na wivu. By the way andu makirete ogwo na rege by the way. Ni nyina mburu na itha mburu ma tukogwo kaigwa mundu ina kare bakara kainago mtachana tu. Igore nena ku. Amuri agire. Yes. Erwa. Tondu rikira riki gwa gutira ire wega. No karia gwa andu aya ri. Okwa mundu nduigwete njukaniriria kwao. How do they maintain it? Yes. Wanaikanyangilia kivipi? Yes. Horo cio akoragwo ati bihoro ratura andu. Kwanja aragicoka korwo ringi ni anake aya na mababies ona ni mandikanagira ona ru bora-ini twa wa njaro rwa maturo mari manene muno eraga boy rwetha gwa ngabo iwicokagirira ni godi to muno hothagira ni wa rwimbo ru na tihokalekaga wega mitambo-ini ni uremaga mundu na matuku ngoro-ini ni wa mundu ucio mwendanite nake tondu ni amui ihinda riu ni amoya-ini we ni wacoka woka moyana wa muhikia. Let me tell you nuona na tariu thaa ici na gigukuhitha unless ikorwo ni function ya nyuri tokai function yakwa mwikirite nguo ihana-ini we na nyina ngari ati oko ena gitenge na ngamekicio na ni gakuo karia gathuti karia ndumeirwo ri kena gipati gia gitenge ni wigua nona hinga ora hinga maenda gutuhinga maitho tira mbendanite wana ati ni gitumaga andu maturwo ni andu ari mendanite. I don't know. Yes. Ati mukithio na tuke tarigwa ni igongona ria Masaimo ena igongona mena nyina mburu na ni tuka na nyina ngari tuke ona tukiingira haria riu tuguthi guikara ati tunyitane guoko munyitane moko ona MC no iga na mugikire ogwo itonga ihituke andu aria makoragwo mendanite gutukira ni hindi makinya ora kono kuhoteke mundu arugame you see nginya twekerirwo gwe andu ngihota na thuku ukoraga by the way they don't have a problem with that
they don't have a problem. Yes. Tamumunya nyina ngari. Handu murari goko ona ginya dasi. Mumira nake ate goko igora kwa dasi. Ate toine ona demunyite gotoine nake. Mwina nake coka mukwereria guo. Yes. Ucoka umumumunye. Oyuaga eke undu kirahingwo maitho amarorete gutigana ri na ithe turahingwo maitho ndona ra marahehanira tandu kamate kuinukaga makaria ndeto icio marariria dance floor na nakumura mwira ni gwendete amwe tu ogwo munyitete ogwo mwakero karoepo ka Wendo nake akuria niwe kana ni njohi ukamura ni gwendete ni wadautike kwenda kana mugi agakuria ni njohi iraria kana niwe ukaigwa andu maiga ndeto icio marariria hari yari kamatara inuka kamatara inuka ni maundu mariko muonanio wetua andu na ni makurire ni ori wa maundu maka ni ciana ciao yes ni wa maundu maka ni ciana ciao na githiko ikithia maraikithia Hezendongo. Yes, na ukipenda hezendungu. For freshers. Yes. Yama fresha. Direct from college. Yes. Akiwa metabo inetagwa hezendungu. Etagwa hezendungu. Na ina rwimba rwitagwo kegunyo-ine. Yes. I'm telling you. Yes, it's around. Nakubalika. Yes. And there was this interesting story ya mundu wetagwo aja asari. Ndika ni mionete huko YouTube-ine. Agikiaria uria magicemanirie and the husband. Yes. And how omawari na family. Yes. Yes, and then they decided no. We were not meant to be the ones that we were. We were with them. Yes, let's leave them. Yes, and we could become one. And they really did. Yes. Yes, ni kuna matari itharu Kenya no. Wano yakiguoya. Chamanagia na rufaru rwaku na guku. Ndori na inya waku rwira rwiru rwaku. Ndori na inya waku rwira rwiru. Tondu no rugikoragwo uroraga tari rwaku. Na tondu wituikaga atumia na ingi gukira arumeri na githĩ tigukiuga no gukire mbaru itakoragwo nene githĩ tigua na no ukorwo na rubaru by the way ti rwaku no rutire mwene na tondu rutire mwene ri warwe nyitirira rugakuiganira yes urukire maga akorwo baru uratua tari ke ni rwaku then ona itaringitie korera na story ya mundu gwitwa Jasari ri ndirathoma ningi story ingi ya mundu kinanga araugire weri ne umire gwake na ni mundu wakite agaka gwake no anyita akarikia nyumba na agaikara na ki na family yake ya mutumia na ciana ithatu no anyita no akauga atiriri maundu ndimenya wona maundu makoragwo mahana akauga atiriri at the age of 43 how around 43 ne ambiririe kuigwa na fatari wa kwambiria gwikaga ma exercise age yo ina ubere utagikorwo wikira kaingira rumene tari wa akarori mathiaga gym iriku na akiome neti maisha mamengiragia gym enyone nginya thaa icio toro gege akoiroka kuma Friday nginya Saturday gym yo tijigane Ero gwara. So some of them do not need it. Yes. No, rira wambia gutuika settled ri. No ambagia kuigwa na mwiri ni ureka atia. Ni uranyitana. Ni urabatara guthie gym. Ni wambiriria kana gwika ma exercise. Ni wambiriria gwikira kindu gitagwo tumaguta. Tumaguta tu watwikira hebe na miaka 40 ri. Ona 60 okora ona tuo. Tutithia kundu. Aza. Tuturaga nawe. Tugaga kufa makaga kufa dereva tu. Owathie thibitari okaundu ka utwara thibitari okero cholesterol. Cholesterol no kero nyihie weight. Akiro koria tiriri. Kare oragire Kristo. What you have it? We exercises. No tiga kunya sukari. No tiga njohi.
So the guy decided, yes, the Kenya beria gwekaga ki exercises na no ni kuredo mokiraga tene mokira tene mbere ya mathie wira kindu around kindu 5:30 ni ukoraga andu barabara maratengera, yes, 6:30 uko mundu ni mwitikirie ni ukoraga andu nginya 8 barabara. By the way, they are exercising. Yes, and I feel for them. No, it is you who is lazy. It's not being lazy. It's not. We are being given a new body. Even if the body kills you, you are getting a new one. But don't die before your time is. Nobody is killing you before your time. It's your time. When you die, it's your time. There is no other time. It's your time. Nobody has your time. It's only God. Of course. And God won't kill you because you are heavy. Yeah. He's not interested in your fat. Okay, come on. Look at you. Go wake. Arora giwa nenga ine konora. Utire kedo takeu. Utire kedo takeu. It's nothing like that. Yes. So the guy said that abiririe kumaga idhaa ria kindu around 5:30. Yes. Akiambiriria kumaga na ukiambiriria gweka atia ku exercise walk ndagitiga mutumia kwini nyumba githe tiguo. Yes. Agithie we nigethe atia ake reduce athondeke mwiri na exercise nigethe ona mwiri uhinguke marima mothe ohota kuhiura kwagiriire na agituika ati mundu wa kumaka muno tondu arandikite akaga I was shocked. Ati ni andu aria aige estate yao uria makoragwo nja ithaa riu doing exercise. Yes. No anyita doing exercises na gwiraga atire nigetha katanya muici korwo ci effective ri na beri exercise ri nigetha korwo ci effective na irute wira thiini waku ri ndungithie exercise Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday rocini. Friday hwaino wambiririe njohi na nyama, Saturday njohi na nyama, Sunday njohi na nyama, ucokaga hari urari koguo ni tondu gwikite. You have to either to no nginya utige kimwe giacio nigetha ikare ura wagiriire. Akaiga ati he was shocked kuona uria kwina andu aingi ki mefara mathai-ini macio na maikambiriria riu riu mwakiambia gwicemanagia na andu mwambia kumania na andu mwambia gukora ati ugakoraga ati ona ni andu a estate yanyu ni muracemania na muraumania nao ndu ni mukwambia ukeragia na no akimenya riu andu mambagia kuyana kindu gitagwo regime ya uria marikaga exercise and he was introduced into that regime na with keigirio ginya WhatsApp group wanyita ya andu aria mauma matengeraga hamwe riu arandikite akauga atiriri hau ni honeire mwendwa wake na ni aratiga mutumia nyumba na mutumia ucio aragitiga mwendwa ucio wake ona aragitiga mwendwa wake menda Adoria mo toria peria ka exercise to ni ruvaru rwakiona exercise ine ici na ruvaru ruona ri rwari na ruvaru rungi na ruo rwatigaga nyumba na ruo rwatigaga muthuri nyumba makiambiriria oguo kahora maiko ni jogging partner kindu kia muthemba ucio na ni ukiambagiriria kwani leo haukuji ndio kuona I did not see you today no anyita haikiambiriria maikiuma hau hakiambiriria gutwaranira mahwa mario mundu kwa muka na murume andu ni hideous ya mudejira eto ati constant hideous no human beings you never understand them ni uraigua marauma mundu gwake no anyita magathie gym magacoka from there there are other meetings and conversation no anyita na akaiga atiriri to him it was the best decision he ever made in this life. Ya gutiga gwake no ri agitiga gwake magiuka makiambiriria guikarania magituika ri muthuri na mutumia na magitiga aria kuria mamatigire athira magiuka magiaka muci ungi and they started afresh no araigire matire na ciana mareraga icio ci orimo criminals jail bad. Yes, they belong to jail.
Ozo no kora. Ozo no aganu. No, that is not a family unit. It's happiness. No happiness. That's not a family unit. No. You cannot come here and start lecture. No, that's not a family unit. Get what do? No, you see. Get happiness. No happiness. Ozo no. Tu nego cement waganu wao. Leto do meno hotu ako cement. Todo oyaratiga mutumia wake na ciana ciake metoro. O todo tu ne igwe tari wete ne igwe ni ende ukagera rucine guthie gwika exercise. Na ndore kuraihu. Na todo no kwambia very soon. Ethia muthenya handu ha gutuika tuhokira tondu we ihinda ryaku ni we igua ri ukonaga uri gucio ratiga hau akomete tata bataire ona kana bataire gukuthiania nawe nake ore nake akauma nake ni atiga muthuri wake tondu nake ni araigua ni arabatara gwika exercise mwacemania bara ihinda riri muranjugu hamwe mugacoka kumenya atiriri he maundu mwagaga rira muikarite nyumba icio murona mwacemania mukamona ucio ni waganu ucio ni waganu. No, you cannot call every love. No, that is no love. There's no love there. No aganu every love. So no aganu tondu riu ni ta mundu rethaga chance ya guthie bara. Eka tucokera rwimbo rwa Queen Jane. Moko ozo nita mundu ate nita kanya ona ndarenda guthie exercise ni kanya rethaga gakuma athia getha mutumia onge na ku na macokete mokete batige mundu uri atige ciana na mutumia lake atige muthuri na ciana. No, you have to think here like a man. No, if you want a woman, does she have to come from your estate? No. Does she have to come from your estate? No, is you meet, and you fall in love. You see, there are some things you are umepitwa na wakati. But it's only that the devil is hearing you, and it might end up being the Cupid. And I'm running. Bring the Cupid. So when at the mother mira na mutumia urutaira gukwa mirere. Oje muthuri ti waganu. Ndirabrikirie kumenya ti waganu. Ngorore muthuku. Ya muthuku itinyamu. Ndamenyira ngariti ruvaru rwakwa. No rucana ni ngorera tondu ni twakigeire. Ona kena cio ni atigite murume. Na ni turakiaririo horo cio na ni maretikirire. So we are good to go. Tondu riu uti mundu ugathie iguru na ciana ciake. We atige ciake na ni ndige ciakwa. Ndakwira hau muthuri ni wikite urukaja. No likaro ruboro ra Queen Jane we. Mulaiga muko igwo. The world is running crazy. Yes, my friend. Then ore aireti ore ari tene. Asa. Now you have to conform. No ginyo conform na wikarage weti ari for anything. Yeah. Anything. Yes. Chochote chaweza kutokea. Watigwa ni nyina ngare na ciana unjirage atiriri ni ndatuikire wadigwa muthuri. Ndatigeirwo ciana ona ndimenya ona ndutiaragia. Ngai kuria atiriri kai akuire. Aigire. Iro ni mundu wina kanyamu kungira. Ugajuria amurutire ku. Mambiririe exercise ya uzia hwaini. Mathi ya exercise njira mathi tu no arenda kunyihia we no arenda ku keep fit. Ukajira ona gathuri ka utiga kora ure ka mecie na hau. Ona ko gatigire muka. Twatigirwo go no ni muka ni ndonire ti thamburi yakwa gitigana nake. Njigwa makete na mathire gwa kana gukia burodi ri. Makete muthi niko magurire nyumba. Be ready. More than expected. Anything can happen, even with your neighbors. They have no mercy. Yes. Ndukamonage onagete ndwega muno. Matireva. Yes. Na ndugakira ukoragia Ngai. Oima. Sai uri ajui. Ajike oguo. Akoya thimu. Ate ahurire. Kamuia no. Ajira ni itha wa ngari. Itha wa ngari uriku? Uyu kira turaikara estate imwe. Ukwenda gate itha wa ngari. Nguragia atiri kora gikuire mutumia wakwa.
na reka wake njuri ti hurira mutumbu kaguo atiriri kakuria muthuri kota hete athuri mburi atiriri kota hete athuri mburi muthuri ika uguo kuria take mundu ni akuragia mundu ate mutumia waku muria tondu riu ni ndikio kana mutumia waku tondu ni no kwenda turendanire ri ne bana we turaikara nake no ni ndanajira wi muthuri wake anjire guikara muikaranagia ndahete uhoro waku tahe atona ne ndaikara thi atwaiga atia rihi ngoda ukuria riu muthuri ici ni ndeto ya muthuri makiaragia one on one ngoda ukuria tere ungitwika atia no urute mutumia gwake ati muoe na muthie ati murute gwake muthie na mwake na mwambirie guikana ta muthuri na mutumia atigite muthuri wake na ciana na mucie wake kena na ciana ndakundu we urenda kuga ndu kana ni ari ciana na turagitura tuikaranagia nawe hana ni ukiginya ciana ciakwa ciothe ndu wendo ni uhingaga ni utumumagia mundu kena cio ala mundu amecie tatu mutoire mwe estate mwe group ine mwe estate mwe security mwe amwe ona ni we vice chairman security ona nda kuragira ukuria ni kiutaroka mucemani atigira gukwaragiria mambia guthie gym na mutumia waku na your wife yes kai gangari bwana tata taweza kutokea yes na ikaraga we sawa ngora yaku ivirie kapumbwa gora kwagiriire yes undu urakira ugethuki ukaigua kana no tuike ati kihukario no gitume utengemane ugaikaraga we strong yes na kugiota ka crazy kidogo ugaikaraga strong na crazy kidogo anu magaiga antwarigirwo ati gathuri kau ona gataki makiro kana takendaga mukathi ti undu ona by the way kago wega ciana ciake ona ndanyuire njori ati uria kwira kwati ati mundu negena na depression toria kama atuonirie anywa mukoyo ni derevere yake ya zimamani ndanyuire aza ucio by the way ona ndungimenya ona taki kimenya ona taki kimenya atari kumia cuma Today the evening is momentous. Yes, and whatever has happened has never happened in this country. Yes. They have impeached him, the deputy president. Ni mamwira atiriri abeikare kando. Yes. Riu ni marikania nake riu okoro he kundu kungi ngiteithikira ri athie geketia agateithikire no the National Assembly yarikia ndona na hena gikeno kiho ndarigwo kari gikeno kia muthemba uriku hena gakeno ndona nginya ma high five iraura no kou bunge ona ko mundu ndona kou riu we na ngoro yarituho muno no amuchomba tondu riu ndoro yake ni yarituha muno. Yes. Now the man from the village, the villager himself, yes, according now to the parliament, yes, they are setting him back, yes, to the village, so that he can go and re-strategize. They are accusing him of 11, I don't know, 12. Yes, accusations. Kumagia hau ni Senate. Regu kuma huda gugithie ru Senate kuna kwa kungio mari ena mwenani igotine igotine tukoro twakinya 2028 gazira twaragia na gatia twetwo nginya githurano gihitukite ya mundu ugite kura ciake ni ciyitwo ona nyamu ino itagwo kiri ari finance bill ya 2022 ri ya 2022 yes sirahora turo 2024 ina ne virus bill ya mwaka mwaka wahituka koragwo ri na line void ni hari sira wa 2022 na reka atia na gora cokire gutuo ina 2023 still ra 2024 na ndregwa still ona thirikari ni acoka igoti-ini tondu rigire there is a lot of ramifications kugikinya ati ciro uguo watuo no anyita tondu kwi magoti ekirite na thiete na mbere ikite atia ihuthirite no hakire ona riwe
na it's not the head abunge ituri ngwĩcia matikoretwo makenetio ni the deputy president. Yes. Maundu maria maramo accuse ni mambĩrĩirio ni harassment. Yes. Agane arumaga ngau agane ekaga ngatia na igagĩrĩria arĩa angĩ mĩrango na agayaga keki hingi arĩa angĩ wika rĩu mena maundu maingĩ nĩ arĩ tũkambuni ahithaga mbia natuo nĩ ahũragĩra nene kĩrĩa thimo nĩ ametaga gwake nĩ ameraga ngameke ngatenda ngatia mena maundu maingĩ na arĩkia kwaria rĩ njiguire mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa Tibadi etagwo atĩa ũyũ ũngĩ ũyũ ũrenda gũtuĩka anga majority anga ndũ ũcio wana kũu akĩrĩa auga atĩrĩrĩ kũringana na ũguo niĩ ndaigua ndanahota gũtarĩria ũhoro wa gwake ũrĩa kũrathondekirwo wega rĩ mũndũ ũcio reke Juneti mũkũmenia gwĩtaga kĩongo kĩa njaũ na ũti handũ mũndũ ũkũmenete atangĩkũrutia mũthuri reke ngwĩre arĩ handũ atangĩkũrutia. In fact, let me tell you something. Ngwĩre atĩrĩrĩ mahinda-inĩ maya rĩu kũrathiĩ na mbere rĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ tondu nikio mundu gwitwo DP arugamirire ri tondu tũtingiuga ararugamirire no tuge arugamirire ri tondu process ndikiri irarika. Yes. Ona gũgĩthiaga oro ũguo kũrathiĩ na mbere kwĩna process ri kegwo gũkorwo gĩgĩciria ũndũ ũngĩ kwĩciria atĩrĩrĩ kũngĩtigĩrĩrwo atĩ biũ the deputy president nĩ ahagũrwo athiĩ nginya magoti-inĩ na gũtuĩke nĩ kuoma rĩu ngwĩcia nĩ ihinda rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya ningĩ kwambĩrĩria kuona maũndũ na njĩra ĩyo na no ũkinya handũ ũigwe rĩu ningĩ akinya harĩa senate rĩ ona akĩige aca no hakinye auge atĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona na atmosphere ĩkuo rĩ tondũ hena ciũria nyingĩ iroria ikoria atĩrĩrĩ ona korwo hihi no acoke na gũtuĩke nĩ acokio either nĩ magoti kana senate whoever ũngĩtuĩka nĩ amũcokia rĩ kĩũria kĩrĩa kĩronio nĩ atĩrĩrĩ ekũhota kũruta wĩra atĩa kumagia hau na ambunge arĩa marĩ kuo na arĩ ta munini wa mũtongoria wa bũrũri. Exactly. Mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri. Those are the questions iria irorio. The other thing nĩ atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ biũ nĩ oha mĩrigo na nĩ ainũka rĩ na nĩ athiĩ rĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ gĩgwĩka atĩa tondũ nĩ kĩgũkorwo gĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ twaguo gũcoka o harĩa bara nginyo tũkiuge atĩ nĩ mwana witũ mũrekire atĩa mũrakĩeheririe rĩu rĩ twĩna ũngĩ tũngĩka atĩa tũngĩcokio ro hau. Now even the question now becomes difficult. Yes, who has the power to do that? To do what? To do gũcokio hau mũndũ ũrĩa ũkũreplace kũgĩtuĩka atĩ deputy president manainũka biũ rĩ ũrĩa ũgũcagũra ũrĩa ũgũcoka hau no is the president. Hau nĩo mũndũ oragia atĩrĩrĩ ndũthinda ũkĩtenderia mũno wĩkĩraga WHO ũkaiga na ũkarĩkia because all ambunge matina hinya ũcio wa kũingĩrĩria mũno. No, they tend to think mũndũ ũngĩheana rĩtwa nĩ president. The president nĩwe ũkũheana rĩtwa nĩgetha rĩthiĩ bunge. Yes. Nĩgetha mũndũ ũcio avetwo. Yes. Kĩũndũ kĩho. But the question is kũngĩtuĩka atĩ ona president nĩ arenda gũcokia mũndũ wĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu rĩ who is that person? That's the question. Ithuĩ mathaa maitũ ma endwa ma kũingĩra mĩrĩngĩtiri nĩ makuĩrĩirie matweterere tu ndagĩka nini nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana